ndwire apostle kire kirugaga njohi twari nawe Murang'a we hena kindu gigwitwo mutumia huna hena nyau ngui kindu giothe acemani nakio gikubara kindu giothe giku kinya njagathi akarogota agathii agaikio hau kangara-ini na nginya kahinda ka mundu padi icio nacio marogotaga magathi magaikio hau kangara-ini iyo wakunda riu yothiaga atia njohi iyo wanyua industrial chemical iyo wanyua ri yakunda kanua ri ithiaga ikirutaga wira uria ithondekeirwo guthambia cuma riu yaingira rurimi-ini rwaku weciragia ni cuma yanjagia guthambia na guthambia ni gucina ni gukera rurimi igakera haha mumero igathi igakera nginya nda igakera mahuri nwanyita nikio wacemania na mundu nyuite kane kau kana macohi macio ri uiguaga aranuka tari sewage hamu ni kuingira nyumba haria murango-ini hatiandikitwo notice guku studio ri haria ndimwandikite on air na kanya karangi gatune nigetha ona mundu ari kuraihu amenye studio iki ioni muthuri uyu ni aruta nguo na arutira sitting room tondu hamu ndathiite bedroom hamu ti bedroom athire kwa ithe amukorire ithe sitting room no yeta ndaragitio uguo aete kuguru kumwe na iguru ni uri akenete ni uri arite mirangi yake anyita mwanake ona uguo uri aciotheriria kiona ithe ri aguthukire kwi maburatha ukaina tondu niwe munini riu aguthukire kwi maburatha maria makuru riu ri acoka kurumwo niki mehia ni make sadari na niwe werite ithia anyue njohi arutire nguo niki ni mehia ma njohi turacaria tondu riu ketha mundu ndungimwaga mahitia magukaguo mahitia ma coguo na mahitia ma coguo na ma baba wanyu na ma nyukwa na ma anko nwa makuwa tondu wa urimu wake wa kunywa njohi akerigwo muthuri agathii akanywa njohi ciake agacoka agoka hau nja hanyu akaruta mutaringa agathuguma hau ciana yes akarumithia ciana icio ciona kiga kiu ni ciarumika ni acirigurira kuranywa twiri tunini mwanjire kumumunyanira kuu ati ajogo ni andu aniaru yanyuagwo ni andu a 70 guthi na iguru nigetha magatwira matatu githuri nigetha magatwira tondu yari njohi yari kirathi njohi ndiari ya kuria mundu me mothe twaragwatirania ni arugi acio arugi o ene ni cioho nigetha ndukanatire guthi kunywa njohi uguo njohi ni yatigire gutuika ndathimi igituika cioho mundu gwitwo Hamu ni athire agikora ithe ari njaga akitengera gwita ariu a nyina nigetha moke mone ithe ari njaga ariu a nyina ari matiendire guka kuona njaga moire gikuo magioka macokete na thutha makiingirira ithe na gugituika Hamu ni undu wa gwitikira kuona njaga ya ithe ri ni arumwo na kirumi kiu gitianyitire Hamu kirumi kiu tondu Hamu andu aria othe mari thabina thiini ri gwatuikire matingirumika tondu ni marathimwo riu gugituika kirumi Hamu arumwo ri kirumi kiarugire kuma kuri Hamu gigithi kwi muriu ugwitwo Kanani na Kanani niwe wakuire kirumi kiu na kirumi kiu ni giacokire gukanyita itura ria Jerusalemu tondu itura ria Jerusalemu riathire riakirwo mugunda-ini wetanitio na Kanani uguo mugunda wa mundu ucio gwitwo Kanani warumirwo ri kana wetanitio na ritwa riake nikuo Jerusalemu yakirwo ungithoma ibuku ria Ezekieli 13 riraga atiriri muru wa mundu tamenyithia Jerusalemu maundu mario mari magigi ate guciarwo nativity ni guciarwo na kihumo ni itura ria Kanani uguo maundu mamwe mari magigi ni gwitanio na ritwa ritagwo Kanani maundu mari magigi hari Jerusalemu maundu maria matumire Jerusalemu ikagia thina na ikaga thayo nginya umuthi u Jerusalemu riri yagia thayo tondu yakitwo mugunda-ini witanitio na Kanani na Kanani ri ni mundu murume nwanyita uguo kirumi kiria kiraria Jerusalemu ri kana mathina maria mothe mararia Jerusalemu ri ni kirumi gitanitio na mundu tondu ni arumirwo no arumirwo in the actual sense
ti Kaanani warumirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hamu nĩwe warumirwo, no tondũ ndangĩarumĩkire rĩ, kĩrumi gĩkĩrũga gĩgĩthiĩ gwĩ Kaanani. Na rĩu Kaanani arĩa mokire gwaka kũu na magũgũtua Jerusalemu rĩ, makĩgwatwo nĩ kĩrumi kĩrĩa kĩarumĩtwo mũndũ ũmwe nĩ ũndũ wa baba wao gũkorwo arĩ njaga na gũkorwo arĩ mũrevi. My question here is, kana gũcoka thutha, tũthiĩ mbere twacoka na ribathi, atĩ Kaanani rĩ arumirwo nĩkĩ? Arumirwo tondũ wa ithe kuona njaga ya ithe. Ithe Hamu kuona njaga ya ithe Nuhu. Nwanyita? Nuhu rĩ, nĩkĩ gĩatũmire akorwo arĩ njaga? Nuhu kĩrĩa gĩatũmire akorwo arĩ njaga nĩ kũrĩo, nĩ kũnyua anyuire njohi akĩrĩo. Nĩ ũranyita? Biũ. Arĩo rĩ agĩĩtengemania. Rĩu etengemania ndandĩkire harĩa mũrango-inĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndetengemania gũkũ mũtikaingĩre. Na ndĩ ndĩthĩ gũkũ mũtikaingĩre. Ũguo mahĩtia ma Hamu marĩ kĩ? Mũndũ ũcio arumwo nĩkĩ? Mahĩtia ma Hamu rĩ, tondũ nĩ acoka kũrumwo tondũ nĩ ona njaga ya ithe rĩ, marĩ kĩ? Nĩ directly linked na njohi kana nĩ directly linked na kaũndũ kangĩ? Nwanyita? Yes. Twenda gwetha mehia ma njohi. Tũtirenda gũcaria rĩu tondũ nĩ mehia ma njohi tũracaria. Tondũ mũndũ agĩetha mũndũ ndũngĩmwaga. Hamu nĩ akora baba wao arĩ nũi. Na baba wao gũtuĩka nĩ nũi rĩ, nĩ kũnyua njohi erigwo akoma. Hamu aingĩra rĩngĩ egũthiaga kũnyua tũmaĩ, gũtahia tũmaĩ, kana nĩ gataha egũthiaga gũcaria hau thĩiniĩ, kana he kĩndũ egũthiaga gũcaria. Unfortunately akora baba wao arĩ nũi. Aona baba wao rĩ, ora ndagakĩũre maitho, ora athi gwĩta brother ciake, ũkai baba enũi. Nao magĩũka makĩoya gĩtambaya, magĩũka na thutha makĩmũhumbĩra. No mokĩte tondũ nĩ Mero ndarĩ nguo. Nĩ Mero ndarĩ nguo. Nũ amera? Nĩ Hamu amera. No rĩu rĩ, nĩgetha Hamu akore ithe ndarĩ nguo rĩ, nĩ ithe wonire nĩ wega njikare itarĩ nguo, kana nĩ njohi anyuĩte akĩigua ũrugarĩ wa mwĩrĩ hihi agĩtengemania nguo, kana akĩrigwo agĩciria arĩũrĩre bedroom akĩruta nguo githĩ akomete sitting room. Nĩ gũgũthiaga thikũ icio na rebi noguo mekaga amwe. Yes. Rĩu ũkarigwo Hamu arumirwo nĩkĩ? Hamu arumirwo nĩkĩ? Na ti mehia ma. Na ndarĩ na mahĩtia by the way. Mahĩtia marĩ ma ithe kana marĩ ma Hamu ũyũ wakorire ithe? Ndamenyaga ithe nĩ anyuire njohi. Hamu nĩ kũingĩra nyũmba. Harĩa mũrango-inĩ hatiandĩkĩtwo notice. Gũkũ studio rĩ, harĩa ndĩmwandĩkĩte on air. Na karangi gatune, nĩgetha ona mũndũ arĩ kũraihu amenye studio ĩkĩ ĩoni. Mũthuri ũyũ nĩ aruta nguo na arutĩra sitting room, tondũ Hamu ndathiĩte bedroom. Hamu ti bedroom athire kwa ithe. Amũkorire ithe sitting room. Nũi etandaragĩtio ũguo, aete kũgũrũ kũmwe na igũrũ. Nĩ ũrĩa akenete, nĩ ũrĩa arĩte mĩrangi yake. Wanyita? Mwanake ona ũguo ũrĩa acũthĩrĩria akĩona ithe rĩ, agũthũkire kwĩ maburatha. Ũkai na tondũ nĩwe mũnini. Rĩu agũthũkire kwĩ maburatha marĩa makũrũ. Rĩu rĩ, acoka kũrumwo nĩkĩ? Mehia nĩ make. Nĩwe werĩte ithe anyue njohi. Ithe nĩ andĩkĩte hau mũrango-inĩ, mimi ni mrefi na mũcingie takataka nyinyi. Ndaugĩte ndanĩrĩire, arutire nguo nĩkĩ? Nĩ mehia ma njohi tũracaria. Tondũ rĩu ũngĩetha mũndũ ndũngĩmwaga. Rĩu Hamu rĩ, gũgĩgĩtuĩka rĩu tondũ nĩ ona njaga ya ithe rĩ, na nĩ ateng'era kwĩra ariũ a nyina baba enũi rĩ, gũgĩtuĩka nĩ ekũrumwo na mwanake akĩrumwo. No tondũ ndangĩarumĩkire, arĩa othe marĩ thabina-inĩ Ngai nĩ augire mũtikanyitwo nĩ kĩrumi. Arĩa maingĩrĩte thabina-inĩ na mbũri igĩrĩ, ng'ombe igĩrĩ, ngũrwe igĩrĩ, ngũkũ igĩrĩ, simba igĩrĩ, ũguo irute igĩrĩ. Na ciana cia Nuhu ciothe nĩcio ciaingĩrire kĩ?
na andũ arĩa makĩingĩrire na Nuhu. Yes. Rĩu rĩ andũ acio matuĩkire matingĩrumĩka. Ũguo kĩrumi kĩa Hamu kĩrĩa kĩngĩanyitire Hamu gĩkĩrũga kuma harĩ Hamu gĩgĩthiĩ kwĩ mwana wake, a grandson of Nuhu. Grandson. Akĩnyitwo nĩ kĩrumi nĩ ũndũ wa ũrebi na gũtũrĩka wa guka. Oh, by the way, Wanyita? Yes. Tondũ ũcio nĩ ũtũrĩka wa kũruta nguo, nĩ ũtũrĩka wa kũnyua njohi, erekeia, erigwo. Kĩrumi gĩatamba kuma kũrĩ guka gĩathi nginya kaguka. Na kaguka gatuĩka atĩrĩrĩ, harĩa hothe garĩthiaga, harĩa hothe harĩtanagio nako, andũ acio othe makanyitwo nĩ thĩna. Kana Jerusalemu yakĩtwo mũgũnda wĩtĩtwo mwanake ũcio Canaan. Na nĩkĩo ũrona thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel 16 atĩ mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩ magigi. Wanyita? Na maũndũ marĩ magigi nĩ kĩĩ? Atĩ kĩhumo gĩaku nĩ Kaanani. Tika nĩ gũthoma hau. Kĩhumo gĩaku nĩ Kaanani. Ũguo gũkorwo wĩ wa kĩhumo gĩa Kaanani ũkarumĩka. Nĩkĩ? Tondũ wa guka. Guka cina itũra igima rĩathũka. Mahĩtia ma guka guo. Mahĩtia ma guka guo. Mahĩtia ma cũguo. Na mahĩtia ma cũguo. Yes. Na ma baba wanyu na ma nyũkwa na ma anko nĩ wa makuwa. Tondũ wa ũrimũ wake wa kũnyua njohi akerigwo. Akĩmenyaga nĩ ndĩ ciana mũciĩ ũyũ. Akĩmenya nĩ batiĩ kũhumbĩra njaga. Akĩmenyaga ti wega kũnyua njohi mbere ya ciana kana mathaa matarĩ ma kawaida. Mũhari wa mbere. Atĩ andũ marumĩka, mũthuri agathiĩ akanyua njohi ciake, agacoka agoka hau Jahani, akaruta mũtaring'a, agathuguma hau ciana. Yes. Akarumithia ciana. Ciana icio ciona kĩga kĩu nĩ ciarumĩka. Nĩ acirigũrĩra. Wanyita? Na hata tũthomere. Tũrathoma Ezekiel 16 kwambĩrĩria 1. Ningĩ Mwathani akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo me magigi. Menyithia Jerusalemu. Nĩguo Jerusalemu nĩ innocent. Nĩ innocent. Pure 100%. No nĩ tondũ matimenyaga. Matimenyaga kwĩna maũndũ me magigi. Nĩ marĩkũ? Rĩrĩ Mwathani Ngai ekuga atĩ woimire na waciarirwo bũrũri-inĩ wa Kaanani. Waumire na waciarirwo bũrũri-inĩ wa Kaanani. Tigĩra hau. Waumire na waciarirwo bũrũri-inĩ wa Kaanani. Bũrũri-inĩ wa Kaanani ũretanio na kĩmwana gĩkĩ kĩa Hamu. Gĩkĩ kĩa rumwo nĩ ũndũ wa baba wao kuona njaga ya guka wao. Na mwana ũcio agĩtuĩka nĩ arumĩka. Na rĩu rĩ, arĩa othe metanio na harĩa mwanake ũcio athire gwaka-rĩ, othe makarumĩka. Jerusalemu ĩracaba nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa Kaanani. Na ti Kaanani nĩ ũndũ wa Hamu. Na ti Hamu nĩ ũndũ wa guka. Na ti guka nĩ ũndũ wa njohi. Tondũ njohi ĩtagwo njohi. True. Wanyita? My point here nĩ atĩrĩrĩ. Ndĩramenyaga ũhoro ũcio. Ndĩramenyaga ũhoro ũcio. Nĩ wamenya kaũndũ atĩ tabia na mienendo ya mũthuri ũyũ nĩ yatũma kũndũ gũtũre nginya thaa ici mbarĩrĩa ĩ Gaza thaa ici ĩrĩa ĩingĩrĩire nginya mũgathe witũ nĩ Kaanani. Tondũ Jerusalemu yakĩtwo Kaanani. We kaũndũ wekire karoithia ciana ciaku ciothe. Nginya ũmũthĩ andũ marakua nĩ ũndũ wa kaũndũ kau wekire. Guka mũhũgũi kamunyweso. Atĩ nginya ũmũthĩ ũkũrarwo Gaza nĩ ũndũ wa kamunyweso. Tondũ kĩrumi kĩrĩa kĩarumirwo Jerusalemu nĩ mũgũnda ũcio wĩna kĩrumi. Nĩranyita? Rĩu rĩ, mũthuri kwanyu baba wanyu guka wanyu nĩ anyua mĩratina yake oka mũciĩ anyitwo nĩ akurwo nĩ mathugumo. Tondũ njohi ndĩramuonia mũciĩ rĩ, akaruta mũtang'ing'a wake. O mbere ya ciana ciake, mbere ya tũcũkũrũ twake, mbere ya kĩrĩa gĩothe akarũgama ageka atĩa? Agathuguma hau. Rĩu agĩthuguma rĩ, agatungumana agaikara ũguo. Rĩu kaigua tũhĩĩ tũroka akaria guka akona kitu yake guka. Ndanyita kaũndũ ke hau.
sometimes sorry to say yeah tari we no ukure ni ugakora ukinye miaka igana rimwe yes itiguo kana ka mwana waku karegetagwo atia Waruingi riu turu no hakora fiora ni kahiri gagutwara batari na kahota gukurugana na maundu maya njengari au ni hega kweli ti hega na hanini nikio muthuri ahikagia atumia aingi wanyita mutumia ure nyakiambire angionire tondu ni akura ri nwanyita kiuri mutumia ure nyakiambire angionire ni gwakurwo muno ri ni acaragiria muthuri mutumia munini kiamburi nyakiamburi tondu ucio nuo ukumarera marieri wanyita tondu muthuri uyu ni aguthia akinye erigwo mutumia no athie akinye handu erigwo makagia na mutumia munini uria wa mateithagia etagwo nyakiamburi ati tene structures cia mugikuyu ni ciaroraga interests cia muthuri uyu angigakura ni undu wa maundu ta macio makwirigwo muthuri ni akurire na ndari mundu ungimuhura tumathugumo ethugumira riu akorwo he mutumia wi haha mutumia wake mutumia agurite ungimuhura tumathugumo mutumia ungimunyita amukue amutware nyumba riu urakora atiriri cũcũ kana cio mami witu ni mukuru muno mucie ndigite kihi giakwa nikio kiroraga mami riu mami nake ri ni tondu ni akurire muno ni athire hau njai arigwo tondu auma na cuku na gikuoi kia ateng'uka nakio kimwana gioka kiera mami atiri cũcũ ciufunike nguo nake cũcũ no tondu agikora matigikiraga nguo cia thiini riu kimwana kire niki kiona njaga ya mutumia ya cũwe njaga ya cũwe mwana ucio gutiri hingo agatunga munyaka maica-ini make mothe atagire na mahitia no niona ndari na mahitia Hamu ndari na mahitia no kirumi kianyitire murio nginya umuthi uyu bari rarwo Gaza ni kirumi kia njohi iyo hau hapa ibona onduire no gukorwo kuhana yes no anyita riu mwana ucio niona na mwana ucio ni ageka atiriri cũcũ dati cũcũ alianguka mimi akakua uchi nikamfunika akajikojorea mimi nikaenda nikampagusa tondu niona cũcũ wao ni athugumeire oya katambaya tondu arona no wira mwega arahura akakihura itoria uria kionaga kamwari wa nyina gakihurwo na diaper nake agagika atia agakiruta tondu ringi cũcũ ni aharirwo ringi oya kanyamu anje kuhura no anyita kirumi ni kianyita mwana uriku nikio muthuri ahikagirio acaragirio nyakiamburi nigetha oke niwe ukarera andu aya niwe ukarera mutumia nyakiambi na muthuri uyu makura nigetha akamatirĩrĩra na akamahumbĩraga njaga nanyita riu ri issue yakwa ndiuma kuu kwa nyakiamburi na ndui issue ya kuhitha njaga ni kindu very important tondu irumi nyingi iria turi nacio riu twi nacio ni undu wa njaga cia ciari uririkane mundu gwitwo Jakobu ni arumire Ruben murio wake wa mbere akimwira Ruben we niwe hinya wakwa we niwe niwe hinya wakwa niwe uciari wakwa niwe itunda riakwa ria mbere niwe kila kitu no ni undu wa kuhaica uriri wa thoguo tondu agikomire na karendi kaithe nake bado no kamunyweso anyuite kamunyweso gage muonia karendi ri niko gaka na baba ri ndatindagia tondu baba ni andu aingi akihathio akiagarara uriri agithio uriri agikoma na karendi kamwe ka baba wao muthuri ucio atigire Ruben kirumi kia maruithire ati no gukua Rubenites metagwo Rubenites maria thina nginya riria Musa oka akora Rubenite no gukua marakua na marakua uguo tuhu maranyitwo ni ing'uki irumi citari na kuria kuri uyo mundu ararwarire aragwa ucio ngikiona kirarwarire kiragwa yani no gukua makua kugia ugitumi gia gikuo ukaumira king'uki uguo Musa niwe wokire kumahonokia akiuga Ruben na ni ature
kumana na kirumi kiao kia Jakobo andu aya matina therema matura na thina tondu hari mugambo waririo na mugambo ucio niguo ndira tucuthiririe in the angle ya urebi twambe turie atiriri niki giatuma andu manywe njohi yanyuagwo ri na yanyuagwo nia ino maranywa njohi kihumo-ini njohi ndianyuagwo iri njohi yanyuagwo iri kigongona na njohi yanyuagwo only kwina igongona na kuri aria manyuaga njohi athuri aria niaru athuri a miaka kuma 70 kuma guthii na iguru andu anini matianyuaga njohi tondu njohi muratina wari wa igongona na muratina ndwarugagwo ati wa guthii sherehe muratina warugagwo tondu ni kwina igongona ria irua kwina igongona ria uhiki kwina igongona rirarutwo andu kuri na athuri marathi mugumo-ini kuruta igongona ria thinjo yani kwina igongona particular na njohi iyo akorwo ni ta kundu tariu for example kuria tuthia kuruta mburi cia athuri na kuruta mburi cia kiama nihe kwina muratina ugakorwo ku na ni ugukunda ruhia ruhia ru ni controlled ndo mutikunywa murio no mwakunda ruhia nigetha njohi iyo ri ituike kirathimi uguo njohi ndiari ya kurio njohi yari ituike ya kirathimi ara tuthiaga uthoni twetu tunywaga tukaragana ku na muthiri uthoni na muthiri uthoni mugacoka mugathi na unywaga mukarutagwo mitaro mugacoka kurutagwo mitaro muthiri uthoni mwathi haria hema-ini niho murathuguma riu niho muranywira njohi na ni uthoni manjire guthuguma kuria uthoni thikiriria nona mwi haria hema-ini riu cioro ni cihurire andu kuri na mundu wi kioro ni uiguire ni ukurirwo ni mathugumo ugathi rugito-ini rwa mutu nyina wa mukaguo hau rugito-ini na nyumba kuu mugathuguma hau rugito-ini ni arakuigua kiu ni wagia kirumi ni kiundu kiuru kosa kiu ni kiundu kithoni na ndoranywa ngoja muranywa na tuiretu tunini kuu muranywa tuiretu tunini mwanjire kumumunyanira kuu ati yanyuagwo ni andu aniaru yanyuagwo ni andu a 70 guthii na iguru nigetha magatwira matata githuri nigetha magatwira tondu yari njohi yari kirathimi njohi ndiari ya kuria mundu njohi yari kirathimi uguo njohi ici ciranyuo ri thaa ici ri mba ici cihinguritwo ri ni icio nicio twitaga ungoma that is demonic na it is purposed kunina generations taru gwaikurukio njohi guku Murang'a yaikurukio ri ingi gaikurukio Nyandarua ri ingi gaikurukio Kiambu ingi gaikurukio Nyeri ingi gaikurukio Kirinyaga na kuria kungi ri magacoka magatukania na njohi ingi cirarugwo kuu na cukari wa nguru ri ama kavo ri muratina ri butha na cang'aa na indo iria ingi ciothe ri na cirarugwo na chemical uguo njohi iria yari ndathimi ni yathira ndiria apostle kire kirugaga njohi twari nayo Murang'a we kire kirugaga njohi ya Murang'a ri ni manyamu ma makongo utareke tuhere hena kindu gigwitwo mutumia huna mathia makarogota kuria thibitari ihuno icio yoka gaikio bageterera gitweke niguo makauruga tate tiga guthiro gitariria deeply gwetatu ndiratariria uria atumia acio matutaragiria hena nyau ngui kindu giothe acemani nakio gikubara kindu giothe gikinya njagathi akarogota agathii agaikio hau kangara-ini na nginya kahinda ka mundu padi icio nacio marogotaga magathii magaikio hau kangara-ini iyo tariu he kana keri gakuoneka thi kana ni tuoragie muno gatwarwo ku itwarirwo gathiete gwika ati njohi icio riu ri gitumi kia meke maundu maya mothe tweragwatirania ni arugi acio arugi o ene ni cioho nigetha ndukanatire guthii kunywa njohi uguo njohi ni yatigire gutuika ndathimi igituika cioho igituika orogi uguo njohi iria iranyuo thaa ici ni ciana ici ri njohi iria irathuo thaa ici ni athuri aya ri ni kirumi na cioho uguo what is the purpose murugi wa njohi iyo ri nigetha amenye kiimba kia mwana ri amenye padi ya mutumia amenye nyau na amenye kiria giothe na ngui na ihuno ni cikuruta ira ucio ri kirira kiu arutire ku tondu
cooperative machine gũkũ wathire thukuru ũgĩbundithio rĩ kĩrĩra gĩa kũmenya nyau nĩ nyau ngui padi kahinda ka mũtumia maũndũ macio mothe ũngĩtuthonjania hamwe rĩ nĩ mekũnyita njenga anyitĩke gũkũ ndakauma mbeca arĩnyitaga mbeca atengerete gũkũ amenyeire kũ ũguo nĩ kũrĩ andũ matwarire kĩrĩra kĩu kũu mena muoroto wa kũmenya atĩrĩrĩ nĩ manyita itũra rĩrĩa atonyio kwa ngoma tondũ reasoning ya ũrĩa waheanire kĩrĩra kĩu ti mũndũ wa kũu nĩ mũndũ wa gũka nĩgetha arute andũ acio tũngĩnina atĩa itũra rĩrĩ tondũ we mekumĩra nĩ customer tũramũnyitĩra no behind the scene nĩgetha moke marutane rĩ kambuni ĩyo yothe ĩngĩũka ta iria cia ũrĩmi iria ciũkaga cia ũrĩmi kũrutana rĩ makabundithia ũhoro wa mbegũ njega makabundithia ũhoro wa fertilizer ĩrĩa njega makabundithia ũhoro wa ndawa ĩrĩa njega mabundithanagia nĩgetha magacoka magakwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na mbegũ ĩrĩa njega ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na fertilizer ĩrĩa njega ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo na ndawa ĩrĩa njega nĩwanyita nĩkĩo matũma andũ ao moke mamũrute na mamũrehera mbegũ nĩgetha mahote mone thoko ya kwendia ndawa ciao rĩu muoroto mũnene wa njohi ici rĩ nĩ gũtũma atĩ mamarutire na makĩmabundithia igongona tondũ rĩu nĩ igongona ũrĩa gwĩkania maũndũ macio rĩu nĩmo twĩtaga magongona rĩu nyau ĩyo nĩ ĩra represent igongona tondũ nyau nĩ jini ĩrũgamagĩrĩra ũhoro wa majini nyamũ ĩgwĩtwo ngui ĩrũgamagĩrĩra roho wa ũtharia njagathi harĩ kĩrĩa ĩrũgamĩrĩire kĩmbu harĩ kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire kĩoro kĩa mũndũ harĩ kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire padi ya mũtumia harĩ kĩrĩa kĩrũgamĩrĩire rĩu cioho icio ciaingĩra thĩinĩ wa mũndũ nĩ ciagarũra mũndũ ũcio ehera Ngai-inĩ atuĩka ndungata ya ngoma tũgũthoma Efeso 5 kwambĩrĩria mũhari wa 18 ĩrauga atĩrĩrĩ mũtikanarĩo nĩ ndibei nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa kũmũthũkia kaba mũkoragwo mũiyũrĩtwo nĩ roho aranagĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo cia thaburi na cia nyĩmbo cia Ngai na cia nyĩmbo cia kĩroho mũgĩcokagĩria Mwathani ngatho na mũkĩmũinagĩra na ngoro yothe nĩ ũndũ wa ũrĩa mwĩtainwo na Mwathani witũ Jesu Kristo hingo ciothe cokagĩriai Ngai ithe ngatho maũndũ-inĩ mothe coka kamũraini ka mbere mũtikanarĩo nĩ ndibei nĩ gũkorwo ũndũ ũcio Efeso marerwo nĩ gũkorwo ũndũ ũcio wĩkaga atĩa nĩ gũkorwo ũndũ ũcio nĩ wa kũmũthũkia kaba mũkoragwo mũiyũrĩtwo nĩ roho tondũ ũndũ ũcio wa kũnyuaga ndibei nĩ wa kũmũthũkia ta hingũra Jeremia 35 ũndũ ũcio wa kũnyua ndibei nĩ wa kũmũthũkia ũguo mũtikanarĩagwo nĩkĩo wonaga ndini ta Ithiramu kaba magucie thigara no matikanyue njohi tondũ rĩu njohi ĩno tũthondekeirwo rĩ njohi ĩno ti ĩrĩa yathondekagwo nginya ti ĩno ona mĩratina ĩno ĩrarugwo ĩgĩkĩragwo chemical ĩrarugwo ĩgĩkĩragwo ndawa cia kũimbia ĩrarugwo ĩgĩkĩragwo ndawa baking powder nĩgetha ĩhĩe na ihenya ti mũratina ũrĩa warugagwo ũkahĩa ũkarugwo na mĩratina na iratina iria ciathondekagwo rĩu rĩ ũgacoka ũkaigua nĩ ciekĩrwo kũu thĩinĩ nĩ gwekĩrwo matangari macio mekĩrwo rĩu kĩrumi kĩrĩa gĩgũkũnyita nĩ kĩrĩkũ ndangari icio ciekĩrwo rĩ ciatumia thuruarĩ ciatumia rĩ padi rĩ kĩu nĩ kĩrumi kĩmwe gĩa kũnyita na kĩaingĩra mwĩrĩ-inĩ waku gĩthũkagia ũciari waku njohi ĩrĩa ĩngĩ nĩ ĩrathondekwo nĩ chang'aa ĩrathondekwo na industrial chemical nĩ tũnyamũ tũtũ tũretwo kumi ya kane akirimi kwiki nyamũ ta icio ciothe icio citithondeketwo na kĩndũ gĩretwo natural fermentation cithondeketwo na kĩndũ gĩgwĩtwo industrial chemical ĩtagwo methane ĩtũmĩkaga gũthambia cuma cia industry nyamũ ĩyo nĩyo ĩtukanagio dramu ng'ima ya lita dramu ĩrĩa ĩkoragwo ya lita cigana lita 1000 dramu ĩyo ng'ima ĩkĩragwo gakunĩko kamwe na kĩbũyũ kĩa lita 5 gakunĩko kau ĩkĩragwo kĩbũyũ kalita kĩrĩa gakunĩko kau kamwe gakagarũra maĩ macio mothe magatuĩka njohi wakunda rĩu ũthiaga atĩa njohi ĩyo wanyua industrial chemical ĩyo wanyua rĩ yakunda kanua rĩ ĩthiaga ĩkĩrutaga wĩra ũrĩa ĩthondekeirwo gũthambia cuma rĩu yaingĩra rũrĩmĩ-inĩ rwaku wĩciragia nĩ cuma yanjagia gũthambia
na guthambia ni gucina ni gukera rurimi igakera haha mumero igathii igakera nginya nda igakera mahuri no anyita nikyo wacemania na mundu unyuite kane kau kana macohi macio ri uiguaga aranuka tari siwe jie thiini wa kuri gastory turahewa ni muheshimiwa Eddie Kinyanjui mutambo-ini ni MC wa Nyathuna Kiambu ohoro wa njohi icio njenga ati maitire handu uguo mbaũ-ini igicina rũbaũ na magwatie giakana ndithi gwatwirire giakana riu ithiaga igicinaga nyama nikyo igua mundu wothe unyuaga njohi icio ri angieruruka kana akihuhia uguo ri uiguaga tari kiimba ki thiini wake tondu nyama ici ciake ciothe ni hiu mahuri ni mahiu na ini ni rihiu no anyita nyama icio cithiete uria ciacinire haria hahitukiire haria Chang'e yahitukiire ri none uria ungiomboka ni mai niguo haha mumero waku guikuruka ukoragwo wombokete nikio matariaga tondu ni mekuigua ruo riu muomboko ucio ri nyama icio ri cicoka cikanjia guitika citikaga ciri mbuthu mwanake ucio ngithio mukore kioro akimia kioro ukoraga tari mani aramia ona ngi ndihuitagiriria mai macio tondu no gukwikuaga Nanyita kororia to kiuma studio kama would I imagine no it's very serious tondu ni andu ingi mahana uguo nanyita no riu magiririe gutiga makiremwo mathugumo ma mwanake ucio haria thuguma nyeki iyo yumaga hau he njohi ingi yetagwo ndameni yetagwo mbang'a yendagio na mitungi ingĩitekire thĩ nona kũrĩa he ndawa itagĩrĩrio kĩronda nona ũrĩa igatogota ũguo tĩri watherũkaga ũguo tĩri watherũkaga ũguo rĩu kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ what was the intention whoever wambĩrĩria process ĩyo rĩ na akĩ make sure njohi icio ciothe cigũthiĩ Mount Kenya rĩ what was the process mubango uria wari hau munene wa maundu macio mothe anake a kunywa njohi ici cirekirwo cigetwo ngandui cigetwo musafiri cigetwo kirimikwiki cigetwo kamathai cigetwo igethondeketwo ithanduku thiini haria thiini karatari na thiini ni coffin motivation ya ukimenyaga ino ni chemical wathondeka ri ithie ciana cinyue kana mundu anyue ri wathondeka uguo niki yacina mwiri waku wothe yaikuruka uguo ri icinaga mahuri nikio onaga mwanake aragwire arakomire arakua tondu ihuri ni riatwikire rikigwanda nikio onaga athie kioro athiaga kioro mugeciria ni thakame irauma no ti thakame ni kenyo kia ihuri ni kenyo kia ini wo ukona tari ki ukona tari thakame aramia no ti thakame ni kenyo kia ihuri kenyo kia ini nikio kia gwathi kidney yake nayo ikathie ikacinwo anyita mwanake ucio haria arathuguma mathugumo macio nginya ngitiuka itikuhagiriria tondu no gukua cikuaga nginya kamucikwito kangihitia kahitukire hau ta ndege uria hitukagira hau hanyu mugunda iguru no kamucikwito kagucagio na gakua anyita mwanake ucio aingira ciega ciake ciothe ciacinwo uguo mwanake ucio nginya uciari-ini wake ni gukua ukuaga nima aingi matiri atumia wala maticiara na aria mari atumia makomaga nja rugito tondu ni aretigira kuinuka mucii tondu mutumia ni akumuria kaundu na riu ri wathi guku na guku gwitu Murang'a ri na guku Kiambu ri ni twandikire andu Uganda nio maraturutira wira kuu nio mararura matunda maitu ma haci nio marathi kurithia nio maratua thara uguo anake mathi mungetho kunywa njohi ri aria matigirwo makirugirwo ni anake ni andu a Uganda riu mutumia nake tondu ni aking'arire ri ni arenda ni arabatara ni arenda guikania mwiri ni urabatara tondu ni mundu ri ona kimundu haha na ni kiraruta wira na kina mayo ri kimukisi ri andu acio mangionio gucimba mationagio ndire ni gutiroria mundu ucio ni arutaga na kio ni arutaga wira no akona kweli ni ahinyagia na akahinyiria mundu kwendaga kuhinyiria riu thina ni aya mararuga njohi kana thina ni kirumi kana ni reke tobe tutwaririe mundu mwanake ucio ri kiria kiricungagiriria ri mundu ucio ni mutumia ucio agaciara mwana agaciara mugethi
agaciara Muganda, agaciara Mũbarubia. Number 2, nao aciari aitu a baba ri tondu matikiumagira kuria Mũng'etho ri nio matigirwo mucii makireithia ng'ombe. Riu nake muthuri ucio ri atigirwo hau mucii na muka wa mũriũ magithi gutua thara, mathikurukaga hamwe gutua thara, makambata thara hamwe. Muiritu no muthuri agikama, muthuri ucio no ate muiritu no ekagirira ng'ombe irio. Oro uguo hwaini ri muthuri uyu mutumia aturwo ni mutumiraga baba ndirario ni mutwe, baba ni ndireka, baba ni ndireka. Oro hau kaigwa baba nake ri no wacokire mucii ucio. True. Na mutumia ucio ri arutira muthuri ucio guo ri akanyitwo ni kirumi. Nake mũriũ agoka gukamenya baba no turaga kundu kuriku, ageta agoka ageta bajithia magui maingi muno. Umbwa we kuja na makarwa kana kahura ithe ngudi ithe akagaragara, nake ithe akatiga auga nie we akathuguma akauga ugaitika ta mathuguma maya. Nona karurenda kagure garoka kararikiriria uria generation eguthira, kararikiriria uria ugutigwo na kirumi, kararikiriria uria utagaciara, kararikiriria uria mukaguo egutuka mukawene, kararikiriria uria we ugathikwo utige mukaguo kuu, kararikiriria uria kuu production ni yathira, kararikiriria uria ukarumwo ni muciari kana uria ukona kimwana kigima gigoka hau mbere ya nyina gekera nyina nipatie chakula ama nikuwai nitakugonga. Nyina kauga mbu ui mwana wakwa akageria kwihumba maitho akaremwo, akona uria gwika ni na ihenya rugire mwanake uyu nigetha amuhake na irio. Mwanake ucio akanyitwo ni kirumi, mutumia ucio agatiwo na thoni nyingi na agatigwa kirira maithori, akoria Ngai Ngai kadagwikire ati nanyita. Riu thina ni murugi kana ni kirumi? Thina ti murugi na thina ti kirumi. Thina ni riri ni njohi. Turetha mehia ma njohi makorogo mari ki magutwarithagiriria gwika atia, matumaga wiki atia, matumaga guthii atia. Na riria mwanake arumwo ri ni arumithia tondu kirumi kia muciari kia muthemba ucio ri githiaga generation 5. Uguo to mwanake uyu kunyitwo ni kirumi nginya ciana ciake ni kunyitwo ni kirumi, ciana cia ciana ciake kanyitwo ni kirumi, ciana cia ciana cia ciana ciake kanyitwo ni kirumi, nginya ruciaro rwa 5 rugutura na kirumi kiu. Uguo ruriri ni rwarumika na ruriri ni rwathira, ruriri ni rwarumika na ruriri ni rwekatia ni rwathira, ni rwahuka. Uguo muoroto wa njohi ino gugathondekwo na igakorwo igecerio kuu guothe na andu kurekererio njohi nigetha manyue, hari na muoroto wa kukariricithia kirumi kiria gigatuma ruriri ruhuke. No riu aya mageragia gugitiga makaremwo gucoka meki atia tondu kuri manyuaga, kuri marikire thiini wa njohi, kuri matigire, kuri matari mahota gutiga. Ta riu kuri na rata itu mageragia nginya gutiga acami makaremwo. Kuremwo biu acio ni meguteithio, ni maremirwo biu completely. Tikuremwo makoragwo maremetwo ni kigongona kiria gikoragwo kimohete tondu manyuire njohi yarugirwo na thuari ya mutumia kana padi kana kinyau kiu kana kigui kiu. Riu aturite muohe ucio ni mundu rabatara deliverance ya mahoya, ti atige njohi, ahoerwo ambe atigithukanio na kiundu kiria kimunyitite, atigithukanio na kirumi kiria kimunyitite, atigithukanio na mathugumo ma mundu, atigithukanio na thakame ya kahinda ka mutumia, atigithukanio na kinyau, atigithukanio na mbea, atigithukanio na kimbu, atigithukanio na kiura kiria anyuite ki mwiri-ini wake. Atigithukanio nigetha kiu kiamurekia ri njohi ni ekuhota gutiga. No atatigithukanitio njohi ndangihota gutiga ona ngetha tondu ti njohi imunyitaga, ni kiundu kiri. He andu maroria atiriri Apostle, he kuria njohi ni kurathima yarathimaga, ni kuria irugagirwo gwatumire andu moho ni magongona macio. Ni kuga riu umuthi gutiri kundu undu njohi iyo ingiuka kana gutiri undu mundu angirathimwo nayo. Njohi ni kigongona na niho riu ngwendaga guka part 2.
tutige riu twehere njohi-inĩ ya rĩrĩ ici cia makemiko tuingĩre njohi ũrugi wa mũratina. Mũratina ũkĩrugwo rĩ, mũratina ndwarugagwo rabaĩrĩ nĩ mũndũ o wothe. Mũratina ndwarugagwo nĩ mũndũ wothe, na kũrĩ arĩa mũndũ mwamũre anointed, mũndũ ũkunũrĩtwo kũruga njohi. Ũguo mũciĩ ũcio ũrugaga njohi rĩ, nĩ ũrĩ ũgongoni wa njohi. Na kumana nacio kũruga arĩa manjiga kwa guka wanyu nĩ warugaga rĩ, njohi ĩyo rĩ, tondũ ndiarengirwo tondũ yarĩ ũgongoni, ndiarengirwo, ndiarutĩirwo igongona rĩa kũmĩ-stop, nyũmba yanyu yothe no nginya ĩrĩtuĩka ya kũnyua njohi, tondũ nĩ kũrĩ mũgambo na nĩ kũrĩ kĩgongona kĩa njohi kwanyu. Nĩkĩo mũndũ ũcio ũnanyua njohi ndangĩhota gũtiga, tondũ nĩ kũrĩ kĩgongona. Na njohi ĩyo rĩrĩa yarugirwo wa mbere rĩ, nĩ yathĩnjĩirwo ĩkĩrutĩrwo igongona rĩa mbũri, thakame ĩgĩitĩka, ĩgĩcoka thakame ĩyo yaitĩka rĩ, ĩkĩnyuithio ngomi. Nayo njohi ĩno yahĩa rĩ, ĩgĩkundwo ĩgĩcoka ĩgĩitwo thĩ maita matatũ, ĩkĩnyuithio ngomi, mũkĩgĩa na kĩrĩkanĩro na covenant atĩ mũhĩrĩga ũyũ wa nyũmba ĩno nĩ ũrugi wa njohi. Ũguo mũndũ wothe kana kũndũ guothe wonaga kwĩ njohi nyingĩ ĩranyuo nĩ bamĩrĩ ng'ima, watuire nĩ kwarĩ ũrugi wa njohi, na ũrugi wa njohi warĩ ũgongoni, tondũ njohi ĩyo yarugagwo nĩgetha ĩgathiĩ kũruta igongona. Ũguo nĩ yathĩnjagĩrwo na nĩ yarutagĩrwo magongona marĩa marutagĩrwo, tondũ mũrugi nĩ mũndũ warĩ mũkunũre. Nĩwanyita? Mũrugi nĩ mũndũ warĩ kĩ? Mũkunũre, nĩ ũndũ wa purposes cia kũruta wĩra ũcio ya magongona. Rĩu wagĩkorwo nĩ kwathĩnjirwo, nĩ kwarutirwo magongona marĩa mothe marutirwo nĩ ũndũ wa njohi ĩyo, bamĩrĩ ĩyo na mũhĩrĩga ũcio nĩ muohe kĩgongona-inĩ kĩa njohi. Ona mũngĩhonoka, nĩkĩo ũrakora mũndũ nĩ pastor no nĩ arahiũka agathiĩ agakunda kanyamũ agacoka. Wakora mũndũ nĩ pastor atũraga na mũcuba wa maĩ, rĩu athiĩ akoya vodka pop-off akamĩitĩrĩra haha thĩiniĩ. Rĩu we no kuona ũrĩonaga eka atĩa, akunda, nĩ kũhunjia arahunjia agakunda maĩ. O rĩrĩa anjia gũkunda, o ũrĩa gacuba karathiĩ kekete atĩ, nake noguo arathiĩ ambatĩte, marathiĩ mambataranĩtie atĩa. Narĩkia kanitha magathiĩ, thikũ ici marĩkia kanitha marathiĩ magaikara handũ, ĩroka ĩ thamoci-inĩ, ũkona ahunjia rĩ, we wamenyeire rori maũndũ marĩa ũĩ. Ahunjia maikarire harĩa keheri-inĩ, ũrona no kahũ, ithuĩ tũranyua kahũa. Niĩ thikũ ici ndinyua njai na tũmaĩ tũhiũ na nĩ twĩkĩrirwo tũmacani. No kaũndũ marakena ũkarigwo kaĩ magĩkena atĩa. Ũkona gĩthĩ gĩconda gĩkĩrirwo hau gĩa koku kĩagarũra rangi, rĩu ũrona nĩ kahũa maranyua. No ũkona mũkenerũrũkĩre ũrĩa wĩna mũkenerere wa andũ acio rĩ, nĩ mũkenerũrũkĩre ũtarĩ wa kawaida. Na ũrĩa ũrona matiu mau mahoreru makĩambĩrĩria na nĩ marathiĩ o makĩhũyũkaga o ũrĩa marathiĩ mathiĩte. Ũmũthĩ taithi yuma njeke. Rĩu ũkona roho nĩ ekire atĩa? Roho nĩ ũikũrũkire. No nĩ njohi. Thamoci ĩno ndĩraniara. Arĩ gũkũhana. Nĩkĩ ahunjia ciothe maumĩte ndĩra-inĩ cia njohi, nĩkĩo matangĩhota gũtigwo na makĩhunjagia. Tondũ ahunjia aingĩ makoragwo marĩ andũ ago, wakorwo ndũrĩ wamenya, makoragwo kĩhumo kĩao maumĩte kĩhuma-inĩ kĩa ndĩra ciogo. Ũguo ndĩra-inĩ ici ciogo nĩcio ciarutaga thĩnjo, nĩcio ciarutaga mbũri, nĩcio ciarugaga njohi, makĩruta magongona mao. Rĩu we baba wanyu nĩ pastor, we wonaga mami wanyu atwara kĩ? Gathamoci, kana mũtumia wa kanitha ciaredi, wona no ũretĩkĩrio gũtwara gathamoci. Na gathamoci gako kona ahunjia yothe rĩ maranyua gaturungi kana tũmaĩ tũhiũ na tũgekĩrwo ndimũ. Makĩrĩkĩrĩria gũkonaga megũthiaga kwĩhitha gũthuguma na hau gathaka-inĩ, wona marathuguma harĩa marĩ. Na nĩ ahunjia, nĩ andũ mena spirit manyitĩte maroho ma andũ. Mũndũ ũcio athiĩ athugume gũthuguma na hau kĩanda, akorerwo nĩ ciana gĩthuguma, akorerwo nĩ mũcirika agĩthuguma, mwana ũcio mũcirika ũcio nĩ agwatwo nĩ kĩrumi. Rĩu wagwatithia mũndũ kĩrumi nĩ ũndũ wa waganu waku. Ũguo njohi yokire kũrehe waganu, njohi yokire kũrehe mĩrimũ, njohi yokire kũrehe waganu, njohi nĩ ya gũtigithũkania we na Ngai. Ũguo what is the way forward? Nĩronire Rigathĩ mũthenya ũngĩ haha agĩthondeka campaign
cia kuhurana na njohi ndeka ya muthia campaign icio nicio ciramuhurire tondu njohi ni kigongona na ni kiri urui kunina njohi ndininagwo na hunduki ndininagwo ni thirikari njohi ni gucokanirira andu marute igongona ria kunina njohi iyo na igongona ringirutwo ria kunina njohi iyo ndukaigwa njohi iyo kuu ringi kumo families na hiyo koraga tondu njohi nikio ndiakwira ni kigongona ri nginya family iria cikoragwo thiini wa kigongona kia njohi amunyui amo mukundi wa njohi gacohi tondu andu acio mari na magongona macio amuriithi mari na magongona macio ma njohi Kenyanjui ni mari na magongona macio ma njohi na magongona macio purpose ya magongona macio ni kugacirithia kigongona na kigongona kiu kingira thiini wa mucio ucio njohi iyo ni ikaraga ikaria na yaria etagia njohi na yaga gwitie muyaga gukorwo nyumba iyo yothe tondu ina kiundu kia kirumi kia njohi wakora mami wanyu ni aranyua baba wanyu ni aranyua na ciana cianyu tucukuru inyuothe mucie mugima ni uranyua karainiji na ni utumaga ukarehithia kirumi kiuru muno gitumaga muturire thina ta ni tuthome ibuku ria Jeremia 35 wone kirumi kia njohi waganu wa kunyua njohi ucungagiriria ki na ugacoka ukarehe matunda mariki koguo njohi ni itaritwe na horo wa poverty horo wa thina poverty ni urundire tu na by the way yes soma Jeremia aringi marikire thina wa njohi ni andu a mathini muno thina mutheri na gutire mundu wendagia njohi uri watonga ona kwenda kunyuago muno ri amenyoga biu ri tru matare kwina njohi nyingi muno rora uria gugikorwo ni Islam tariu ko turathi mukuyu ri ni nyumba cia ndoro naki kwina njohi banje ni ta majengo kwina njohi nyingi muno koguo ona ungithie Nyerere kuri majengo na ukora njohi utawo ungithie na Ikuru ni kuri majengo ukora njohi ya muthemba ucio majengo ya Nyerere ini ekiraga ku ala nige ku mena kiri tukaraga takwa kanisa gatuire ku ageithio muno karigo kagi getagwo kanisa kageira family koguo thina ri njohi ri na thina ni kindu kimwe kundu guothe kuri njohi ni kuri thina andu mena makina mathina muno apostle kinya kuri na atumia mararigo magacenjia athuri ao ate tathikiria rugano ruru wone thina uria ukoragwo hiona wa njohi muthikire turathoma ibuku ria Jeremia 35 tukwambiriria hau imwe ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuiyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke